Rĩrĩ nĩ rĩaku. Wĩ mwega. Nderorera kũrĩa tumanĩtie nawe ndigĩaga ciugo njiganu cia kuuga korwo kanua gaku gũkwaga tumũka gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtarĩ. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku wĩ wika, ndingĩhe mũndũ ũngĩ. Amũkĩra igongona rĩrĩ nĩ rĩaku wĩ wika, ndingĩhe mũndũ ũngĩ. Amũkĩra. Nĩ ndarũrũka nĩguo wambatĩre, nĩ ndanyiha mũno ngĩheo gĩtĩo. Nĩ ndarũrũkire iraoni ciothe iria ndanaheo, ngĩheo gĩtĩo. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku wĩ wika, ndingĩhe mũndũ. Amũkĩra igongona rĩrĩ nĩ rĩaku wĩ wika, ndingĩhe mũndũ. Amũkĩra. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku, ndakũhe wika. Nĩthomete ngaigua thĩinĩ wa Roma 11 ndigaconoka gĩtũmi arĩa othe makwĩhokete matigaconoka orĩ kana rĩ. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku wĩ wika, ndingĩhe mũndũ. Amũkĩra igongona rĩrĩ nĩ rĩaku wĩ wika, ndingĩhe mũndũ. Amũkĩra igongona rĩrĩ nĩ rĩaku wĩ wika, ndingĩhe mũndũ. Amũkĩra igongona rĩrĩ nĩ rĩaku wĩ wika, ndingĩhe mũndũ. Amũkĩra igongona rĩrĩ nĩ rĩaku wĩ wika, ndingĩhe mũndũ. Amũkĩra igongona rĩrĩ nĩ rĩaku wĩ wika, ndingĩhe mũndũ. Amũkĩra. Amũkĩra igongona rĩrĩ. Oh, Hallelujah. Praise the Lord. Good morning. Good morning. This is Pacific Waves International Radio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Jane wa Mũnene na nĩ ndĩrakũgeithia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ndĩramenya wĩ hau. Ngai arokũrathima na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa rũcinĩ rũrũ. Nĩ rũcinĩ rwega Ngai atũhete nĩgetha tũhote gũtũngana na nĩgetha tũhote kũgoca na gũtĩa rĩtwa rĩake. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa programu itũ ya Kiugo kĩa Muoyo. I know you are there and I know you are blessed. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndĩrona twĩ kuo na Ngai aromũrathima. Mbũmbũ kairĩtu ka Ngai, thank you for joining us. Mary Njoki, Mwathani arogocwo. And as usual, thank you so much. I can see there is a lot of sharing, nĩ tondũ twaingĩra ũndũ wa mbere twambaga tũgashare nĩgetha tũthiĩ na mbere na kanitha witũ. Mwathani arogocwo. Mary Njoki nĩ ndĩrona nĩ etĩte aria ta Jane Njoroge wa Mũgũnda, Jane Franco Bromasha, timu ĩyo yothe, Beatrice Wanjiru, John ha, Sasa back again, Samuel Kamete still. Nĩ aretwo nĩ Mary Njoki wa Ciori, Hana Njeri, Maria Mwihaki, Shiro Thomas, John Kamau, Tabs Tabs, Wambui wa Kamiras, Koiwa Kimore, Lucy Nyambura, Mwathani arogocwo, Ngai aromũrathima. Keep joining us, Tessa Recha. We have Maria Mwihaki for coming. Thank you for coming. Keep sharing. Ashikawa Bro is joining us. She's watching. God bless you so much. All the way from Saudi. Gayaro Kuradima Washukani Areta Gema Alice. Thank you, Aboy Kamiras. They are all in, and we thank God for this morning, for giving us yet another day that we're gonna be blessed. Susan Goge, Aroiga, yes, yes, I'm in. Gayaro Murathima, thank you, Susan, all the way from Kipipiri. Naga inemwega, naga yarogoco. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ndĩrenda tũthiĩ tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, and because it is a time of worship, twambagĩrĩria na kũthathaiya Ngai for a short period, but twĩ kiugo-inĩ kĩa muoyo. Mwathani arogocwo. Koguo ndĩrenda twambĩrĩrie na kiugo kĩa mahoya, and I know that God is going to bless us nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Mwathani arogocwo. Ngai tũhoe. Mwathani, twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩa mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtuĩka maũndũ mega na maũndũ ma magegania. Nĩ ũtũrĩithĩtie kiuma kĩu gĩathira, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũragũtĩa nĩ tondũ nĩ ũtũrehete rĩngĩ. Ngai ithe witũ, nĩ hotetha tũhote gũthathaiya rĩtwa rĩaku na nĩgetha tũhote kũigua kiugo gĩaku kĩu kĩ muoyo. Nĩ twagũtĩa mũno, nĩ twagũcokeria ngatho. Twahoya twĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe hinya witũ. Mwathani, tũgĩthiĩ kwaranĩria na andũ aku na gũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, Ngai ithe witũ, ũtwarĩrie nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ tondũ wĩ mũtheru. Tondũ twahoya ũguo twĩtĩkĩtio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Mwathani na mũhonokia wa ngoro citũ. Amen. Amen. Keep joining, keep joining, and I know that God is going to bless us. Amen. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai nĩ mwega na nĩ ndĩramenya nĩ atwĩkĩte maũndũ mega. Ngai nĩ mwega, nĩ ndĩramenya nĩ atwĩkĩte wega, nĩ atwĩkĩte wega. Mwathani arogocwo. And God is good, God is good, God is good, and he's doing good in us, and he's about to bless us. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda twaranĩrie nawe kiugo kĩnini, just a small word. There is something I want us to look into, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega, and I want us to look at the book of I want us to look at Amen. Amen. Mwathani nĩ mwega, Ngai aromũrathima. Thank you, thank you as you continue joining us. Hannah Jerry, thank you. Beatrice nĩ akinyire na Ngai aromũrathima. Thank you. Ndĩrenda tũthiĩ tũthome maandĩko thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai in the book of Psalms. Ndĩrenda tũrore kĩndũ hau ũguo. Wa mũgũnda Jane has come. God bless you so much. Na ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa Thaburi 103. I just want to read one verse, one verse of the scripture, and God is going to bless us. Mwathani arogocwo. The Bible says, na Biblia yakwa ya Gĩthũngũ, Biblia yakwa ya Gĩkũyũ ĩroiga atĩrĩrĩ, ngoro yakwa goca Mwathani, kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa nĩ gĩkumie rĩtwa rĩake rĩtheru. Mwathani arogocwo. I want to talk about something, and nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtuĩka maũndũ mega na nĩ egũtũrathima. Biblia ya Gĩthũngũ, if you read in the Amplified Bible, version of the Bible, Biblia yugaga atĩrĩrĩ, bless the Lord and affectionately. It talks of blessing the Lord, and it also uses the word affection, affectionately. Koguo tũhote gũthathaiya kana kũgoca Ngai. I want to address the word bless in the Bible in the context of blessing the Lord. Tondũ kiugo gĩkĩ rĩngĩ mahinda mangĩ nĩ nyonaga nĩ kĩrarehe tatanishi ka thĩinĩ wa andũ aingĩ, na I truly understand that. Rĩmwe nĩ when we translate, tũngĩ translate kiugo kĩa Ngai sometimes so directly, kana rĩmwe twage gwĩciria about the bigger picture, we misinterpret or we misunderstand people. Na ndĩrenda tũrore kiugo gĩkĩ bless, blessing the Lord. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩhũthĩkĩte mũno mũno thĩinĩ wa Bibilia. Ũngĩthoma ta rĩu hau twathoma, it talks of blessing the Lord. Ũngĩrora thĩinĩ wa Thaburi 145, it is bless the Lord. Ũngĩrora Psalms 92 and 96, it is blessing the Lord. And even in the New Testament, it talks of blessed be God, blessed be God. Now, this is all what I want to say. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa rĩothe twoiga bless the Lord, tũtiugaga tũrarathima Ngai nĩgetha tũmuongerere kĩndũ. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩongerera Ngai. When God blesses you, it is true, he increases you. He increases you in whatever capacity he wants to increase you. No ende gũkuongerera thĩinĩ wa health, no ende gũkuongerera thĩinĩ wa hinya, no ende gũkuongerera thĩinĩ wa mbeca, no ende gũkuongerera thĩinĩ wa family, no ende gũkwaramia. So when God uses the word blessing you, araria ũhoro wa gũkũnenehia. And he is talking about increasing your capacity in whichever area we mwene atuĩte no akũrathime thĩinĩ wayo. Mwathani arogocwo. Na rĩu rĩ, mahinda marĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga tũrathime Ngai rĩ, when the Bible talks of bless the Lord, O my soul, and all that is within me, there is no mistake in the use of that word bless. Because when we talk of blessing God, tũtiaragia ũhoro wa kuongerera Ngai. You're not blessing God. You're not blessing God nĩgetha ũmuongerere hinya. Ndũrarathima Ngai. You're not blessing God that you may make him better than he has always been. You're not ndũroiga ũguo nĩ tondũ kũrĩ na upungufu Ngai enaguo. Mwathani arogocwo. And that is why I'm addressing this, tondũ nĩ ngoretwo ngĩona mahinda maingĩ andũ nĩ mamistakaga kiugo gĩkĩ, and especially in the English language. Thĩinĩ wa Gĩkũyũ gitũ nĩ tũhũthagĩra kiugo thathaiya Ngai ngoro yakwa na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩgathe rĩtwa rĩake. And then version ĩngĩ nĩ yugaga goca Ngai ngoro yakwa, and it's still the same meaning. Mwathani arogocwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa Ngai kũgatha, like when we read Psalms 103, hĩndĩ ĩyo aroiga atĩ bless the Lord, O my soul. If you read well, he's talking about being grateful to God. Araria ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho. It is in the context of thanksgiving. Nĩ Ngai aracokeria ngatho na nĩkĩo atarĩte maũndũ marĩa Ngai amwĩkĩte. Koguo rĩ, ndĩrenda tũtige kũ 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 I want us to broaden our minds a bit na nĩgetha tũkahota kũ understand. I always understand the context. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ũgatiga kuona kĩrĩa gĩtarĩ ho. And na Ngai agĩgũteithagia na Roho Mũtheru agĩgũteithagia. I remember when we were in school and we were doing comprehension, na how we were taught kũhota kũmenya kũ learn more vocabularies nĩ kũheo a new word ũtarĩ wona na ũtarĩ waigua, but you can interpret it, you can get its definition from the context. If you read the context and understand the context, then you are able to derive the meaning of that new word, kiugo ũtarĩ waigua na kiugo ũtarĩ wona, tondũ nĩ wa understand the context. Mwathani arogocwo. Koguo rĩ, ndĩroiga atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũroiga nĩ tũrathathai, nĩ tũra bless, when we bless the Lord, ta rĩu hau Psalms 103 gaga, "Bless the Lord, oh my soul," rathima, gatha Ngai, goca Ngai ngoro yakwa, "and all that is within me." Agacoka agatara faida, agatara maũndũ marĩa maratũma ahote gũthathaiya Ngai, maũndũ marĩa maratũma ahote kũgoca Ngai. Mwathani arogocwo. God is an inexhaustible blesser. Ngai ndarĩ hĩndĩ anyihanyihagĩrwo, we atũraga blessaga, and the only thing we can do in blessing him ti kũmuongerera. Mwathani arogocwo. Nĩ tũranyitana, andũ a Ngai? We cannot increase God. Nĩ tondũ Ngai atũraga e in a blessed state. He's forever in a blessed state. Koguo tũtingĩhota kũmuongerera. He is the source of every blessing. He's the source of everything. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarorire kiugo kĩu, tondũ nĩ ndĩreciririe nĩ wega tũkĩaranĩrie, nĩũĩ marĩtwa, rĩtwa rĩa rĩtwa, the word "bless", it has also some synonyms, kana nĩ kũrĩ na marĩtwa marĩa maminaga the same. So every time you see the word "bless" in the Bible, blessing the Lord, always understand the understand the context, nĩgetha ũmenye nĩ kiugo kĩrĩkũ kĩu kĩngĩ kĩrahũthĩka. Mwathani arogocwo. Na koguo rĩ, the synonyms kana marĩtwa marĩa mangĩ marahũthĩka nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ rĩ, kana marĩtwa marĩa mangĩingĩra ithenya rĩa kiugo gĩkĩ rĩ, nĩ ta praise. Mwathani arogocwo. Twĩ hamwe? We have worship, we have glorify, we have honor, we have exalt, we have adore, we have pay tribute to, we have pay homage to, we have give thanks to, we have venerate. Venerate means regard with great respect. We have reverence. Reverence is deep respect for someone. We have hallow, and hallow, we know it means sacred, reverent, holy, consecrated. Mwathani arogocwo. Ndaria ciugo icio ndĩ na kusudi, tondũ nĩ ngoretwo ngĩona kiugo kĩu andũ nĩ makĩ misunderstandaga, na rĩrĩa twakĩhũthĩra makona ta twaiga ũru. We are not saying wrongly. It is in the word of God, but you have to understand the meaning from the context. Wathoma ũigue ũrĩa maandĩko maramaanisha, nĩgetha ũgatiga kuona ta tũraiga no tũrathime Ngai. We cannot bless God in the tũtingĩhota kũrathima Ngai no ũndũ atĩ nĩ tũramuongerera. God is God. He is the source of everything. Tũtiroiga ũguo nĩgetha tũmũhe muoyo, tũtiroiga ũguo nĩgetha tũmuongerere hinya, no nĩ kũmũthathaiya. Koguo ciugo icio ciothe, kũrathima, twaigua nĩ kũgoca, twaigua nĩ gũthathaiya, twaigua nĩ gũtũgĩria, twaigua nĩ gũtĩĩa, twaigua nĩ kwambararia, twaigua nĩ kũinamĩrĩra, twaigua nĩ kũhe ngatho, twaigua nĩ kũhe gĩtĩo, gĩtĩo kĩnene, twaigua nĩ kũmwĩra nĩ mũtheru, nĩ kũmwĩra haleluya. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ wega tũ understand, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũrahũthĩra kiugo kĩu ũgatigaga kũigua ta mũndũ araiga ũru. Tũtiroiga ũru. It is in the word of God. Nĩ ũgũgĩkora it is so much "Bless the Lord, bless the Lord, bless the Lord," or "Blessed be God, blessed be God." Kiugo kĩu nĩ ũgũgĩkora, but God is forever in a blessed state. No kĩrĩa twĩkaga ithuĩ nĩ kũmũtĩĩa, nĩ kũmũthathaiya, nĩ kũmũgatha nĩ tondũ nĩ mwega, nĩ kũmũnenehia nĩ tondũ we nĩ Ngai, na nĩ kũmwĩra maũndũ marĩa mothe atwagĩrĩirwo nĩ kũmwĩra, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ithuĩ Tũhetwo. Mwathani arogocwo. Koguo Ngai aromũrathima. Nĩ kũrĩ na ciugo rĩngĩ tũhũthagĩra na andũ makaigua ta twaria ta twaiga ciugo njũru. Mwathani arogocwo. And I think it is always good to be clear nĩgetha tũtige ku understand, kũ misunderstand maũndũ marĩa tũraria. Mwathani arogocwo. Like nĩ ndĩreciragia ũhoro wa kiugo intimate. Kiugo intimate nakĩo nĩ ngoretwo ngĩona andũ nĩ makoragwo mahinda maingĩ magĩkĩ misunderstand. Mwathani arogocwo. And it's also good that you go back to your dictionary and check the meanings of these words nĩgetha ona ũgĩ comment, even when you're you know even when you're talking about it, at least you have the facts at hand, nĩ ũramenya ũrĩa ũroiga. Mwathani arogocwo. When you look at the word intimate, tondũ nakĩo kĩu nĩ nyonete andũ makĩaria makaria ta tũroiga ũru, but it's also good to broaden your mind and to understand the meaning also from the context. If you check the word intimate, even from your dictionary, the first meaning is meaning, which is an adjective. It means it is closely acquainted, it is familiar, it is close, devoted, confidential, firm, special. Hallelujah. And the Bible says in the book of First Corinthians, chapter 6, 1 Corinthians chapter 6 verse 17, the Bible says, "But whoever is united with the Lord is one with him in spirit." More than Yarogos. And simply that means that this person has an intimate relationship with the Lord. The second meaning, na nĩyo andũ moyaga mũno tondũ nĩyo mũndũ aiguire na nĩyo wega gũgĩcekaga, because we are always learning and it is good. The second meaning, it is private and personal, and this is where we talk of intimate details of someone's sexual encounters. But when we are talking about the intimate relationship with God, we are not talking about sexual relationship. We are about talking about the first meaning of the word intimate, which is closely acquainted, familiar. It is close, devoted. And that's why the Bible says that whoever is united with the Lord in the spirit is one with him in the spirit. Koguo nĩ wega tũkahota tũkagaga kũ mistake understand ciugo ici imwe rĩrĩa tũraciaria nĩgetha igakoragwo cirĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ na igakoragwo cirĩ kĩrathimo kũrĩ andũ a Ngai nĩ tondũ nĩ magĩrĩire. Mwathani arogocwo. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwendaga tũgĩe na ũtheri wa mbica ĩyo kana ũtheri wa ciugo icio, kiugo kĩu, tondũ this is not the first time I've seen somebody talk about it or comment about it and comment on it in such a manner, meaning that we are using this word wrongly. We are not using it wrongly, my friend. We are right. We are in context and we are talking what the word of God says. So when we are blessing God, we are not increasing him. We are not in any way able to increase God, but we can worship him. Na tondũ Ngai ndangĩhota the only thing we can give him is to worship him, tondũ ndangĩhota kwĩji worship. He cannot praise himself, he cannot honor himself. As much as he's honorable, he's exalted, but we are the people who should do it because we are his subjects. Mwathani arogocwo. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we have the right of blessing the Lord. We even have the right of having an intimate relationship with God, closely walking with Him, closely being devoted to Him, and being firm and fast in Him. Mwathani arogocwo tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda. Mwathani arogocwo. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda wĩre tu Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ tondũ nĩ agwĩkĩte maũndũ mega. Ngwendaga tu njarie ciugo icio nĩgetha tũiguane, nĩgetha twaria ciugo kana twagweta kana ndagweta ciugo, rĩmwe ngatiga kuona somebody commenting on it negatively because it's maybe it doesn't understand the context. But it's also good that we try to broaden our minds tondũ nĩ gũthoma tũthomaga na nĩ tũthomithanagia, and it is very good that we can learn from one another. So the Bible says that, "Bless the Lord, O my soul, and all that is within me." Mwandĩki agathiĩ akoiga ataraga maũndũ marĩa maratũma athathaiye Ngai, maũndũ marĩa maratũma ende Ngai, maũndũ marĩa maratũma akene nĩ Ngai. Na nĩ twĩrĩga gũthoma handũ hau, koguo I'm not about to read, but I can just say atĩ nĩwe ũtuohagĩra mehia maitũ, nĩwe ũhonagia mĩrimũ itũ, nĩwe nĩwe ũtwĩkaga maũndũ ma ũtugi nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩwe ũtuonagia tha na agatuonia wendani nĩ tondũ we nĩ Ngai. We nĩwe ũtũhũnagia na maũndũ marĩa mega. Mwathani arogocwo. And so we have every reason to bless him. We have have every reason to, if you want to say, you can say praise him, but ndugakwacĩkage nĩ ũndũ wa ciugo ihũthĩkĩte thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. It is always good to understand them nĩgetha ũgatigaga ũkagaga gwĩkora nĩ ũrakwacika na nĩgetha ũgatuĩka wa kũrathimwo, because we also would not want to use words that are contrary or words that do not go with the line with the word of God. And so we would want to be using words that are making sense and words that are used in the word of God. So blessing the Lord is a biblical word, but as we have said, it has many synonyms, and if you don't feel like using the word bless, you're free to use the word, the other words, praise and all that and all that, and God bless you so much. Mwathani arogocwo. Koguo Ngai nĩ mwega na nĩndĩretĩkia wĩ mũrathime na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ agwĩkĩte maũndũ mega na nĩ agwĩkĩte maũndũ ma ũtugi, na ndĩrenda tu tũmwĩre nĩ mwega, ndĩrenda tu ũmũ bless, just bless him because he's good, just bless him. Ona gũtũma tu understand you, we can still bless him nĩ tondũ we nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. And so Father, we thank you and we bless you this morning. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtuĩka wega, ona nĩ wega nĩ tondũ wa kũreke tũmenye, na nĩgetha Mwathani tũgatigaga gũkwacika hĩndĩ ĩrĩa ciugo ici imwe irahũthĩrwo, nĩ tondũ irahũthĩrwo nĩ tondũ ciĩ kiugo-inĩ gĩaku. Tũteithie kwararamia na kwandandũra meciria maitũ, Mwathani Ngai ithe witũ, nĩgetha tũgatuĩkaga andũ a kũrathimwo. Tũrathime rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ tondũ wĩ mũtheru. Rathima andũ aku, Ngai ithe witũ, twĩke wega nĩ tondũ wĩ mwega. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu twahona twacokia ngatho, and we are going on na kiugo gitũ kĩa muoyo, na Ngai arokũrathima. Keri wa Prestige, karibu sana, nĩ ndĩrona nĩ wakinya na nĩ wekinyia, and I believe that God is going to bless us. So as you continue joining us, nĩ tũrakena nĩ tondũ mwĩho mwĩho mwĩho, na Ngai nĩ mwega na nĩ amũrathimĩte, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrathimwo nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ Ngai nĩ ehokekete. Mwathani arogocwo. So keep sharing. Kũi wa Kamura, Ngai arokũrathima, keep sharing. Soniga Shini, arĩa amwe kũrĩ arĩa tũtakũhota kũneta tondũ tũgũthiaga na mbere kwĩna Becky ATM Shiko, Ngai arokũrathima na Ngai arothiĩ na mbere na kũmwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi, Becky na arĩa angĩ. God bless you. So keep sharing and God will continue to bless you. Hallelujah, hallelujah. Mũrata mwende, Ngai oiga ngwĩre nĩ aroka, tiga kwĩmena mũrata na ndũgakue ngoro. Giginyana tu o wetereire Mwathani, amu kĩrathimo gĩake gĩkirie gũgũkinyĩra. Ndume ĩtumanaga gwĩkĩa, no gũkĩrĩkia gũthererũka, Ngai agakũrokeria ũtugi wake, agakũgiria maithori na agagũcokeria mĩtheko. Ndĩ ũndũ ũmwe njũrĩtie Mwathani, na noguo wiki ndĩrĩcaragia, naguo nĩ ndũre nyũmba-inĩ ya Mwathani matukũ mothe ma muoyo wakwa, ndĩroragĩre wega wake na hoyage kĩrĩra gĩake kuo. Thaburi 27 kamũhari ka 4. ngoro meya manyu mahana thakame nĩngũmũrekera na ndĩmwerũhĩrie hinya njokererai tondũ niĩ nĩ Ngai wanyu. Ciana ciakwa nĩkĩ gĩatũma inyuĩ mũndinde mũkanyonorithia kwĩ ndũrĩrĩ iria itanjũĩ nĩguo ndĩmwendete ndĩmwagĩra o mũthenya na mwariganĩrwo nĩ niĩ ndĩmũigĩte muoyo. Njokererai, njokererai andũ akwa, ona ngoro mehia manyu mahana thakame, nĩngũmũrekera na ndĩmwerũhĩrie hinya. Njokererai tondũ niĩ nĩ Ngai wanyu. Meyamare inyuĩ mũraiano ta Sodomu na mwariganĩrwo ndamaninire na mwaki kwĩrire andũ akwa mwĩrire ndamũthaitha niĩ ndĩ Ngai wanyu ndiũaga kũrakara. Njokererai, njokererai andũ akwa, ona ngoro mehia manyu mahana thakame, nĩngũmũrekera na ndĩmwerũhĩrie hinya. Njokererai tondũ niĩ ndĩ Ngai wanyu. Gakeno karegeria moko rĩrĩa ũrarutĩra Ngai wĩra ũrĩa akwĩrĩte. Ndũkanarie kiugo gĩa kwĩtithia andũ njĩra tondũ nĩũrekĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo. Njokererai, njokererai andũ akwa, ona ngoro mehia manyu mahana thakame, nĩngũmũrekera na ndĩmwerũhĩrie hinya. Njokererai tondũ niĩ nĩ Ngai wanyu. Haya, arä angä matwandä message ĩyo yaku watwandä ya prayer request rĩngĩ na karibuni sana. Niĩ njĩtagwo Kerwa Prestige mũtambo-inĩ wa Pacific Waves International Radio, na ngĩcokereria rĩ Pastor Jane nĩ egwĩka introduction rĩngĩ. Ndingĩmũtiga thĩna-inĩ na inyuĩ mwaririkana ndĩ Ngai wanyu. Njokererai, njokererai andũ akwa, ona ngoro mehia manyu mahana thakame, nĩngũmũrekera na ndĩmwerũhĩrie hinya. Njokererai tondũ niĩ ndĩ Ngai wanyu. Jehova aretana na mũgambo akoria atĩrĩ, "Nũtigarĩte ũrarũmbũiya ndeto ciakwa? Niĩ mũnjĩire na mehia marĩ mariri, bũrũri wĩ wothe naguo nĩũgũkira ihooru." Njokererai, njokererai andũ akwa, ona ngoro mehia manyu mahana thakame, nĩngũmũrekera na ndĩmwerũhĩrie hinya. Njokererai tondũ niĩ ndĩ Ngai wanyu. Maũndũ mahana ũguo gwa Pacific Waves International Radio, na arĩ korwo andũ aitũ twacokerera Jehova gũtiramakania mehia maitũ matunĩhĩte atĩa, aratwĩra andũ akwa ũkai twaranĩrie. Ladies Ladies and gentlemen, here it is. The most listened to radio show on the planet. Even the other stations are tuned in too. Pacific Waves International Radio, Seattle, Washington. Ceceni ĩrĩa ĩratamba ta kahũrũra mĩri itũ no ĩratamba itarũ-inĩ ciothe thĩ handũ yarũma America, Africa, Asia na Europe. Mũmemba wa Pacific Waves International Radio nĩ tũigane ngatho nĩ gũtwĩhoka. We nĩwe thahabu itũ, nĩ twakwĩnyihĩria na twacokia ngatho nĩ kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩkĩ gitũ kĩnene. Mwene Nyaga arokũrathima na ndathimi ciake. Haya, Tabarĩra ici ciothe ti citũ nĩ ciaku we mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ, na mwako-inĩ twakwĩrĩra kũgacĩrithia motungata maitũ harĩ we ona kũmatamatia ndũgũ itũ nawe. Pacific Waves International Radio, Mĩnyũhĩ na nenda cia rũraya, tũtongoragia aya angĩ magatũma thutha. Haya, thank you, thank you bromas nä gå kome nä gå tå teithä rä kåhota gå trace message ä yo. Gä kä nä kiumia kä ngä twaheo nä Ngai thutha wa kå gä a na kiumia kä rarä gä thaka må no må no må no må no må tungatä ri. Niä njihå rä two nä thayå må no the whole week. Amen. Nä wiki ä rä a å iguaga Ngai nä atwaranä te nawe biå, å gokä ra å kaigua to just peace, ũkaigua peace, ũkaigua still relationship ya Ngai no ĩrathiĩ ĩmatĩte ĩmatĩte ĩmatĩte. Amen. It was a week of blessing. Ndacoka ndĩratiriha na kwatendi ũhiki ũrĩa tũtũire tũtangathaga wa Rachel Njugũsh. Arahikio nĩ mũthũngũ, athũngũ mainĩthĩtio mũgithi. Mũmatecaga mũno. Ira ira mainĩte mũgithi. Ĩ? Kwanza wawili kwa wawili. He, na kwata kawaya makwata kawaya ĩ mũno. Kiumia gĩaku kĩrahanaga atĩa, mũtungatĩri? Kiumia gĩakwa kĩrarĩ kĩega. Niĩ ndĩ mũrathime, Jesũ nĩ anjĩkĩte maũndũ mega. Amen. Na niĩ nĩ ngĩkoretwo na ihinda rĩa kwenda Ngai na kũmwĩra nĩ ndĩramwenda mũno, nĩ ndĩrenda kũmũigua, tondũ nĩ ndĩrenda gũtwarana na Ngai. Ona niĩ no ndĩrakĩrĩkirie ho, na niĩ tũkĩrĩ ona ithuĩ no hiki tũraharĩrĩria. Rĩrĩa ndĩratindire kwa Sister Josephine Mũirũrĩ. Okay. Tondũ onake kairĩtu gake Ngai nĩ akarathimĩte. Okay. Na rĩu koguo no ũhiki tũtigĩkĩte. Okay. No nĩ tũrakĩambĩrĩirie mĩcemanio. Ĩĩ, koguo nĩ ndĩragĩthire mahinda marĩa ndĩrakĩhotete. Okay. Tondũ no ndĩragĩcokaga ndĩgĩthiĩ kũrĩa tũgĩthiaga. Okay. Otherwise I've had a good weekend. I thank God for this far. Rĩu na Josephine Mũirũrĩ tondũ akoretwo mũndũ wa bata mũno na mũrũmĩrĩri witũ rĩ, kĩrĩa nĩ tũkũmũnyitĩrĩra mĩtambo ya Pacific Waves, nĩ tũgũthiĩ tũmũnyitĩrĩire, na nĩ ndĩrona andũ nĩ mokire, Beatrice Wanjiru wa Ngũi wa Njoroge, Grace Zona, Rachel Njugũsh nĩ ndona ndamona nĩ atũ join. Ira tũinĩte mũno mũgithi ũhiki-inĩ wake. Amen. Kĩhikio nĩ mũthũngũ, na niĩ ndĩronire Rachel Njugũ na ira ndimũĩ, but I had to go to that wedding. Nĩ ndĩrendete gũthiĩ thĩ, nĩ ndĩrathiaga, no rĩu no nginya tũngĩrakĩgayanire tondũ maũndũ mothe nĩ Na we ũthiĩ maitũ. kũu kũngĩ ũka represent. No nĩ ndĩrahotire kuona a bit of it live. Okay. Yeah. Okay. Ũhiki It ũrarĩ was mũthaka beautiful, mũno. it was beautiful. Yes. Rĩu mũtungatĩri, nĩ tondũ wa itũmi citiganĩte rĩ, ndĩrenda ũtwĩre ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa kĩ ngĩcokereria. Ngũthaka rwĩmbo rũmwe very briefly. Okay. Then tũcokererie, ũgĩũke twĩre tũkwaria ũhoro wa kĩ nĩ tondũ wa itũmi citiganĩte. Amen. Mũrata mwende Ngai na bromacera ndirikanie twaingĩra, okorwo ndũcĩte tafadhali nĩ wega gũcia ngurubu-inĩ iria ciothe wĩ nacio, no start to watch party. Nĩ itũmaga ngoro ĩca ciugo ciaku Ngai ngĩcicũrania nĩ itũmaga ngoro ĩcanjamũke na cikahe kĩrĩgĩrĩro Ngai gĩa gũgatũrania nawe matu-inĩ. Eherera ngoro ĩno yakwa Ngai mĩmenyithie nĩ ta iguciara ritho no ta rũheni rũrĩa rũhenũkaga Jehova kena rũhiũ rwa magetha ngoro yakwa kĩgena gĩkindĩrio na ndũkegegio nĩ marembwe mathĩ ĩtĩkĩra tuathĩkĩra Ngai nĩ ũkagaya igai rĩtabuthaga eherera ngoro ĩno yakwa Ngai mĩmenyithie no ta iguciara ritho no ta rũheni rũrĩa rũhenũkaga Jehova kena rũhiũ rwa magetha. Mĩago mĩingĩ mwĩrĩ wĩriragĩria ndĩgacithagia Jehova rĩ igũrũ yendaga gũgatigĩrĩra biũ muoyo wathinĩkanio Jehanamu eherera ngoro ĩno yakwa Ngai mĩmenyithie no ta iguciara ritho no ta rũheni rũrĩa rũhenũkaga Jehova kena rũhiũ rwa magetha nĩ kĩgiginyano kĩnene mũno mwĩrĩ ũgĩtukumuthana na roho nĩ ũmenyaga ũgatigwo gũkũ thĩ na roho nĩ wĩriragĩria igũrũ eherera ngoro ĩno yakwa Ngai mĩmenyithie no ta iguciara ritho no ta rũheni rũrĩa rũhenũkaga Jehova kena rũhiũ rwa magetha. Mwĩrĩ na thakame ona ingĩkenga itikagaya muoyo wa gũtũũra mĩhũmũ ya Ngai na nĩyo roho mũthiano ĩkamũcokerera. Thank you, thank you. Thank you nĩ gũka gũthiĩ ũrathiĩ mũgĩtũjoinaga. Mĩmenyithie no ta iguciara ritho no ta rũheni rũrĩa rũhenũkaga Jehova kena rũhiũ rwa magetha Jesũ atũire atũthaithanagĩrĩra ngĩcaĩra ũndũ wa mwĩrĩ ũyũ gĩtũmi ũhana ta rũhuho rwahĩtũka rũticokaga rĩngĩ eherera ngoro ĩno yakwa Ngai mĩmenyithie no ta iguciara ritho no ta rũheni rũrĩa rũhenũkaga Jehova kena rũhiũ rwa magetha. Jehova heherera ngoro ĩno yakwa ndĩ ũndũ ũmwe njũrĩtie mwathani na noguo wiki ndĩrĩcaragia naguo nĩ ndũre nyũmba-inĩ ya mwathani matukũ mothe ma muoyo wakwa ndĩroragĩre wega wake na hoyage kĩrĩra gĩake kuo. Thaburi 27 kamũhari ka 4. Thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ kũrĩ muoyo naguo muoyo ũcio nĩguo theri naguo theri nĩ waraga nduma-inĩ nayo nduma ndĩrĩ ya ũhota. Nyitanagĩra na Pastor Jane Munene marĩ ngwatanĩro na Kĩariua Prestige o mũthenya wa kiumia makĩguũria maandĩko ma Ngai tabarĩra-inĩ ya kiugo kĩa muoyo mũtambo-inĩ ũrĩa ũratamba ta kahũrũra thĩ yothe handũ ya rũma Pacific Waves International Radio, Seattle, Washington, USA. Kĩambĩrĩria-inĩ kiugo aarĩ kuo nake kiugo aarĩ Ngai nake kiugo atũirio harĩ Ngai. Kiugo kĩa muoyo na Pastor Jane Munene, Pacific Waves Radio, Menyugi na nenda cia rũraya. Fama yetu Anita Waluse Ibulo nikala Saudi Arabia nithikaisya kameme kala ka Pacific Waves Radio kala katamba ta unyenyi wa kabulula kana mwaki wa nyeki. Asante, asante. Karibuni, karibuni mitambo-inĩ itũ. He ndũmĩrĩri haha ndona na nĩyo ndĩrarora na anga nĩ yahĩtũka. He mũndũ ngwendaga kũnyita ũgeni ndĩrona ti ta muonaga mĩtambo-inĩ. Mũtungatĩri, Koguo andå manahängicithania kiugo bless the Lord. Muno. No nä watåthomithia wega må no. Muno muno manakĩhĩngĩcithania. Ndĩrona Shiko Gracious, Gracious, ndĩrona baba wao nĩ mũrwaru. Okay, haya, kĩambe wandĩke ndũmĩrĩri ĩyo. Yeah. Ĩĩ, rĩu koguo rĩ, na Amarĩtwa na makwa njĩtagwo Kong'o. Na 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 ũndũ ũcio ngawona na ndũnambĩrĩria rĩu, and I think it was important to address. Ndĩraririkana hĩndĩ ĩrĩa ndahunjagia coro, ndanakwenda ndahunjĩtie coro mĩaka ta 7 ũguo, na Ngai akĩrathime coro. Amen, amen, amen. Ndatũrĩte na Njeri wa Martin na nĩ twarĩkagia kĩhunjio, and then there was always somebody who would say kĩu kiugo gĩtigacoke kũhũthĩka. Bless the Lord. Bless the Lord. Atĩ nginya oigĩte niĩ kuma coro. Tataũraga na Gĩkũyũ. Tondũ arataũra na Gĩkũyũ. Direct translation. A direct translation. Rĩu agakĩgĩa na thĩna mũingĩ mũno. Rĩu kwanja ũcio nĩ thimũ ahũraga, so every time I would leave the studio ahũragĩra Njeri thimũ akamwĩra niĩ nĩnguma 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 coro, mugaga kũrathima Ngai, mũgoiga kũrathima Ngai, ũngĩrathima Ngai atĩa, you know? Na nĩ Because that is direct translation. Watũruta wega atĩ tũtirathimaga Ngai nĩguo tũmuongerere We kĩndũ, cannot increase no we him. rĩrĩa tũrathima rĩ nĩ gũtuongerera. Na nĩngũcoka hau atũthomithia rĩ, nĩngũthikĩrĩria show ĩyo rĩngĩ tondũ yuma ya kĩrathimo. Yeah, it is Mũtungatĩri, true. ũmũthĩ ũkwenda twarie ũhoro wake? Ũmũthĩ nĩ ngwenda twarie ũhoro wa kiugo wa ũndũ mũhũthũ mũno, na ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa the power of choice. Kana we are the product of our choices. Na koguo no kiugo o kĩhũthũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima, nĩgetha na tũteithie nĩgetha tũkahotaga gũtua matua marĩa mega, nĩgetha at the end of the day, tũkahotaga kũmenya that we are reaping matunda mega ma matua marĩa twatuire. So once you know, to ta rĩu ũngĩmenya, no wega kũmenya tondũ ũhoro wa matua rĩ, hingo ciothe gũkoragwo hingo ciothe ũngĩigua handũ hena choice rĩ, nĩ kuga hena makĩria ma kĩndũ kĩmwe kana indo igĩrĩ you're supposed to choose from. So nĩ Wĩna wega options, wĩna more you than have, one option. Yeah, you do have them. Koguo rĩu no nginya ũhoro Ngai agũteithie nawe ũkorwo wĩna wisdom ya kũhota gũthura ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Na wega nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ macio rĩngĩ mahinda maingĩ makoragwo me very open. Ngai akoragwo matũmĩte makorwo me very open, although rĩmwe nĩ tũhĩngĩcĩkaga na tũkaremwo nĩ kũ make the right decisions, na kana twa make those decisions, they affect us later negatively. Koguo ũmũthĩ tũrenda tu tũigue, ndĩrenda tu twĩcirie ũhoro wa those you know that those choices that we can make, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Amen. Amen. Ngũkwĩkĩra rwĩmbo very briefly, gĩbungo kĩmwe kana igĩrĩ, na tũgĩcokereria rĩ nĩ gũgĩtũtambũrũkĩria, na nĩ ndĩragĩtikia nĩ gũtũhe nginya scenarios. Yes. Ĩĩ, nĩ situations ta irĩkũ tũngĩ choose gĩkĩ, tũngĩ choose gĩkĩ na kana na ti gĩkĩ. He mũndũ ũnjĩraga atĩrĩrĩ, wanjĩraga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesũ augire ũmwe wanyu nĩ arĩngunyanĩra, ũrĩa ũrĩikanĩria guoko nani gĩkabũ-inĩ, gĩkombe-inĩ, gĩkabũ-inĩ tũkĩoya mũgate, ũcio rĩ nĩ ũrĩngunyanĩra. Atĩ Judas nĩ angĩechuzire kũiga moko make throughout mũhuko. Hau ndangĩahotire. Tondũ nĩ ũrathi warathĩtwo. Nĩ ũrathi warathagwo. Na no mũhaka ũngĩakinyanĩire. Na ũrĩa ũraria ciugo icio rĩ, ndĩrona ti mũndũ, as in ndararia ciugo ciake. Nĩ Ngai ũraciria. Na rĩu koguo tondũ Jesu we ndakĩrĩ kĩndũ gĩake aragia. Rĩu nĩ tha iguagĩra Judas. Judas waregire kũiga moko mũhuko nginya mĩgate ĩthire nĩkĩ? Na angĩamũiguĩrĩire tha tondũ you know kiugo kĩa Ngai nĩ bani mũno, tondũ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ andũ mombirwo kĩarie, that God may reveal his wrath. Mũthenya ũcio mũũru. Yani kĩarie Ngai agĩkũmba tu agererie hasira ciake nĩgetha andũ merute nawe. No ikũraga gũtuĩka ũguo. Ĩĩ, nĩ ũgwati, nĩ ũgwati. Mũtungatĩri Martin Bagare mũtambo-inĩ, Bobo Kairĩtu ka Ngai, Beatrice Wanjiru Maria Mwĩhaki, Bromash Studio Biagatwĩra Kenya tuko ndani kabisa ya mitambo na hakuna gũcomora mitambo, don't touch that dial. Na Bromashi mũruna wakwa nĩ nyonete kĩrĩa share yaku. Bromashi anjĩraga andũ maingĩra rĩ mambe gũshare. Pastor Martin Bagara aiga atĩrĩ, the decisions are of our faith. Tegemea kuwa atavuna, anatazamia kuwa atavuna. Chochote apandacho mtu ndicho atavuna. Chochote apandacho mtu ndicho atavuna. Chochote atavuna. Chochote apandacho mtu ndicho atavuna. Hata kama ni kidogo, hata kama ni kwa wingi, chochote apandacho mtu ndicho atavuna. Chochote apandacho mtu ndicho atavuna. Chochote apandacho mtu ndicho atavuna. Angalia unavyopanda, chunguza jinsi unavyopanda. Angalia jinsi unavyopanda, chunguza jinsi unavyopanda. Ukipanda katika mwili utavuna uharibifu, ukipanda katika roho utavuna uzima wa milele. Chochote apandacho mtu ndicho atavuna. Chochote apandacho mtu ndicho atavuna. Chochote atavuna. Chochote apandacho Chochote utapanda ndicho utavuna. Ona maandĩko moiga mũtikaheneke, kĩrĩa mũndũ akahanda nĩkĩo akagetha. Nĩ Agalati 6 mweri wa 7, 17. 6 7. Iye, 10. Nĩ 6 7. Yeah, 67. 67. I'm sorry. Na Jane Njoroge he rwĩmbo raiga, rwĩmbo rwĩtagwo kwĩna rũĩ rwa thakame, kĩbungo kĩrĩa kiugĩte rũnĩmĩ rũrũ rwa Kira. kĩra ngakũinĩra igũrũ, gĩkoragwo gĩ very powerful. Tũtirĩ na mahinda ũmũthĩ na mũthikĩrĩria nĩ egũtũ understand na ndirenda gũkũrenga, mũtungatĩri, ndĩrenda gũkũhe mahinda nĩguo ũkorwo watũthomithia. Ingĩona chance rĩ, nĩ ngũthaka rwĩmbo rũu. Ingĩremwo, Jane Njoroge, he kaũndũ karathiĩ mĩtambo-inĩ itũ na nĩ njũĩ gatigakorwo kuo next Sunday, nĩkĩo mũkuona itekũhũra nyĩmbo na ngarĩkia, tondũ ndĩrenda ũmũthĩ tu kũhe mũtungatĩri mahinda atũthomithie, tũtekũmũrenga. Karibu sana, mũtungatĩri. Amen. Mwathani arogocwo. Muthikiriria na mwiroreri wa Pacific Waves International Radio o haria ungikorwo uri, Ngai nĩ mwega. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ waku. We watinda, nĩ njũĩ Ngai nĩ akũrorete na ithuĩ nĩ tũkĩrire wega, na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũhote gũtũngana na nĩgetha twaranĩrie kiugo kĩa Ngai. Na ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ wĩ mũrathime so far, and because I'm also blessed, na ndĩ ndĩramenya nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrathimwo. Mwathani arogocwo. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda tu twaranĩrie ũhoro wa the ũhoro wa that we are the product of our choices, kana or even the power of choices. Na Ngai nĩ mwega, na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ atĩ ũhoro wa choices kana gũthura nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, the choice is the act of choosing, kana nĩ ũndũ ũcio wa kũhota gũcagũra. It is the act of picking or deciding between two or more possibilities. Koguo nĩ ta wĩigĩirwo maũndũ merĩ kana makĩria ya merĩ, ũrabatara ũthure. Ĩ nĩ ta ũkĩigĩirwo nguo ithatũ, ũkerwo ũthure ĩmwe na ndũgathure igĩrĩ. Ona nĩ gwakorwo na gĩũthi gĩakorwo Kenya gĩtwo money, kĩrĩa, pick a box, money or box. Money or the box. Omo pick a box. Omo pick a box. Aya, it's also the opportunity or power of to choose between two or more possibilities. Koguo it's again nĩ nafasi na nĩ hinya. It's power and it is opportunity to choose between two or more possibilities. Now it's also the opportunity or the power to make a decision. Nĩ ciugo thaka. Tacokera hau, mũtungatĩri, tondũ nĩho mũthingi ũrĩ Haha nĩho wa ndeto yaku ya mũthingi ũrĩ. ũmũthĩ. Ĩĩ, ngũgeria gũgĩatũrania na gĩkũyũ. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, definition ya choice nĩ kana choice nĩ kuga atĩrĩrĩ, it is the act of choosing, kana nĩ gĩko kĩu gĩa kũhota gũcagũra. Yeah, I think that's the word. It's the act of picking or deciding between two or more possibilities. Nĩ gĩko kĩu gĩa kũhota kuoya kĩndũ kĩmwe kana kũhota gũtua itua rĩa kuoya kĩndũ kĩmwe gatagatĩ ka indo igĩrĩ kana indo makĩria ma igĩrĩ. So nĩ nyingĩ, but, Ngai agũteithie. but rĩu nĩ ũkũhota, nĩ ũhoro wa kũhota Guoya kindu kimwe, you pick one out of the many. Na pia nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ opportunity kana nĩ kamweke kana hinya, nĩ kamweke kana ũhoti wa gũthura between two or more possibilities. Koguo nĩ I love that it is the opportunity, nĩ nafasi kana nĩ kamweke kana ũhoti wa kũhota gũthura ka ũndũ ũmwe gatagatĩ ka maũndũ merĩ kana maũndũ maingĩ. Again, it's the opportunity or the power, no kamweke kana ũhoti wa kũhota gũtua itua, tondũ thĩinĩ wa kũhota gũtua itua rĩ, nĩ kũmaanisha nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mararũa, hena maũndũ maigana ũna ũngĩ ũngĩ There are many factors you are ira, considering. ira determine the choice that you're going to make. Koguo hena haro. Koguo no nginya ũhote, nĩ ũrabatara kũhota gũtua itua rĩa gũthura. So it's an opportunity and it is also the power, nĩ ũhoti wa kũhota kũ make a decision. Na pia nĩ a range of things that can be chosen from. Koguo nĩ indo pia cia indo iria ũngĩhota gũthura kuma kũrĩ cio. Mwathani arogocwo. Amen. So ũcio kau ũcio nĩguo mũthingi ũrĩa ngwendaga tware nĩgetha tu understand choice ĩno rĩ, kana this power of choice nĩ kuga atĩa. Nĩ kuga atĩ nĩ gĩko gĩa kũhota gũthura ũndũ ũmwe gatagatĩ ka maũndũ maingĩ. Mwathani arogocwo. Na ndũĩ mũtũrĩre rĩ, ũrenda kuga atĩa tondũ Ngwendaga ndĩrona- kũria kĩũria on my behalf and on behalf of ya mũthikĩrĩria. Hĩndĩ ĩno ndaheo mĩeke ĩno rĩ, kana hĩndĩ ĩno ndĩrahũthĩra this ability rĩ, in my mind, at the back of my mind, nĩ njagĩrĩirwo kũririkana at the end of the tunnel nĩ hagakorwo na consequences? Ũngĩaga gwĩka ũguo rĩ, then you lose it all. Koguo hingo ciothe ũratua itua rĩ, ũkoragwo ũkĩrora, you look at the bigger picture. You look at the bigger picture. Na tondũ tũraria ũhoro ũyũ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ, koguo nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia nĩ kũrĩ na wisdom na nĩ kũrĩ na knowledge Ngai aheaga mũndũ when it comes to decision making. Na nĩkĩo wonaga mahinda maingĩ, nĩ hinya mũno ũigue mũndũ, ona mũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie in decision making, no arĩkwĩra handũ hana, "I knew this was not the right thing, but I did it anyhow." Mũtungatĩri, ririkana 2000, hĩndĩ ĩrĩa ndakĩharagĩria gũtuĩka mũthuri, ndagĩciria gũkĩhikania, rĩu nĩ ndaatendire kĩrĩa seminar ĩmwe ya youth, na mũndũ ũmwe akĩũria mũtungatĩri, na mũndũ wothe agĩciria anja ĩrĩa endaga kũheo nĩ mũtungatĩri, akĩũria atĩrĩrĩ, ingĩhikia mũtumia thaa ici rĩ, in fact I can remember ona ũrĩa twaikarĩte horo ĩyo, ingĩhikia mũtumia thaa ici rĩ, 10 years down the line to ngadiscover tiwe wa nĩ ndahĩtirie ngĩchoose rĩ, what am I supposed to do rĩu rĩ? Na mũndũ wothe nĩ agĩciririe arenda arenda, erwo- anja ĩrĩa arenda, no mũhunjia acokirie akiuga atĩrĩrĩ, "God will allow you to suffer for the mistake you did." It is true, it is true. Period. That is it. That is it, tondũ ũguo noguo gũkĩrĩ. Tondũ rĩu rĩ, Ngai ndarenda Ngai nĩ egũgũteithia wa mwĩhoka. Tathiĩ na mbere tondũ nĩ ũratũthomithia ĩ. No rĩu rĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ mambaga kũiga Ngai kando. Mambe matue matua Atĩ haha Ngai we rĩ, reke nyambe njĩke atĩ twacoka rĩ, rĩu mwambĩrĩrie kũjadiliana. Na mistake nĩ ya kĩme and you know as even as we talk about this, ngwĩciria life is a process, decision making, or life is a decision making process. Every day there are choices you make. Every day you made a choice. Every day, Ũmũthĩ, Pastor. ũmũthĩ ũtuire itua rĩa gũka Pacific Ona he studio. bara ĩrĩa nĩ choosire ngũgera, Ona ndaga bara ĩrĩa- kũgera ĩyo ĩngĩ. Ĩĩ, ũndũ wothe wĩkĩte ũmũthĩ, it was about choice. Ta rĩu ngari nĩ yuma na tũmaguta tũnini, na tondũ nĩ ngũcereirwo ngũrigagwo atĩrĩrĩ, Tũgũkinya. Na ndikwendaga ũkinye mbere yakwa, rĩu ngũrigagwo njũke kana Wambe ndambe njĩkĩre maguta. Rĩu nyuma na choice igĩrĩ. Ĩĩ. Na menye he handũ kangĩoneria ready na hatirĩ na gas station. Na niĩ ndĩthiĩrĩire. Na we nĩ ũthire. Rĩu nĩwakĩona rĩu nĩ hatha. So koguo tũhotaga gũtua matua nĩ tondũ wa gwĩciria ũhoro wa Kindu kiu kingi mbica ĩyo, I mean, ũhoro wa marĩkĩrĩrio rĩ, nĩmo twagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo namo hingo ciothe as you make that decision, tondũ decisions iria tũmĩkaga hastily rĩ, tũmĩkaga, most of the times we make wrong decisions because we made them out of haste. Unaona? Martin aroiga it is a costly experience gukorwo umikite the wrong decision, tondu Ngai ngai muti ndũĩ Ngai, Ngai mutikaiguana nake. Tondũ ta rĩu, for instance, ta rĩu kũrĩ ona maũndũ mekaga. Like now, even in marriage, people are divorcing so much, no nĩ mendaga gwĩtua matiraririkana atĩrĩrĩ, God hates divorce. Ona na andũ makafight so much na mũndũ Na akoiga ũguo. Maketha kamũhari kara justify. Ĩĩ, okay, na no gũtirĩ kahari ka justifyaga Bibilia-inĩ. No rĩu no igua No thutha mũndũ ũcio- rĩrĩ, mũndũ arenda kũ justify rĩ, angĩetha ndangĩaga. Ĩĩ, angĩetha ndangĩaga. No ũndũ ũyũ, ona harĩa Jesu arĩtie ũhoro wa divorce thĩinĩ wa Mathayo rĩ, ndarĩ gũtirĩ handũ oigire oigire atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ andũ matikanatigane, no andũ no matigane nĩ ũndũ wa rĩhia rĩmwe rĩa ũtharia. Rĩu nĩ rĩtĩkĩrĩtio. But even with that, ndoigĩte andũ mahikanie. Gũtirĩ handũ oigĩte, aca, no nĩ After oigĩte that. No nĩ oigĩ ĩ, no nĩ oigĩte rĩu hamwe mũtigagĩra. Ĩ, mũndũ No ũmwe nĩ ndaiguire oigĩte akĩ-justify, ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ, God hate divorce, not divorcee. No ũcio nĩ mũndũ ũra justify. Ĩ, nĩ kwĩ justify. We are always justifying ourselves. No ningĩ Ngai nĩ mwĩhokeku, tondũ andũ aingĩ arĩa mekaga ũguo rĩ, nĩ ũkatiri, tondũ ena ũndũ ũngĩ arenda. But the base is choice icio wamekire njũru. No ũgacaba You will consequences suffer ciacio. about them. Okay, Mwathani arokĩgocwo. Na mũtungatĩri, hihi ona bũrũri-inĩ tũhe hĩndĩ twerirwo atĩrĩrĩ, na ĩgĩthiĩ na internationally, choices have consequences. They do. Always, always. They always have consequences. Okay, no njuge atĩrĩrĩ, mũrũ ithe witũ, nyambĩrie na kuga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai rĩ, in his sovereignty, Ngai na thĩinĩ wa hinya wake rĩ, he will never tamper with our decisions. He will never tamper with our power of choice, with our power of with our power of choice. Ngai ndahutanagia na ũndũ ũcio. Ah ah. No nĩ kũrĩ ũndũ mwekaga. Ngai rĩ, oi Mwathani Ngai ithe witũ, tũiguĩre tha. I, and you know I just went back to the Bible in the Old Testament, o harĩa ũhoro wa matua wambĩrĩirie, and nĩho ndĩrathomire na nĩho ndĩraiguire no nyende twaranĩrie hanini. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 2. Kĩambĩrĩria nĩ Genesis. Genesis chapter 2 verse kwambĩrĩria hau kamũhari ka 8 na kamũhari ga 9. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Mwathani Ngai agĩcoka agĩthondeka mũgũnda thĩinĩ wa Edeni mwena wa irathĩro, akĩiga mũndũ ũcio ombĩte, agĩtũma mĩtĩ mĩthaka, mĩtĩ mĩthaka, mĩtĩ mĩthaka ya mĩthemba yothe ĩkũre kuo na ĩciarage matunda mega. Na rĩrĩ, gatagatĩ ka mũgũnda ũcio nĩ harĩ mũtĩ wa muoyo na mũtĩ wa kũmenyithania wega na ũru. Koguo Ngai rĩ, Ngai ndahandire mũtĩ ũmwe. Ngai ahandire, in fact, I love what the Bible says, akĩhanda mĩtĩ mĩingĩ mĩthaka. Variety. Mĩingĩ. Kwĩna varieties. Ĩ, koguo gũtiarĩ itunda gũtarĩ. Ta rĩu kwĩ matunda mamwe tũroneire gũkũ hĩndĩ ĩrĩa na no Kenya ũngĩathire Karen, tondũ nĩ gũkĩrĩ athũngũ rĩ, nĩ wamakoraga. Koguo ngwĩciria nĩ gũkĩimportwo makĩimportagwo, Maybe. tondũ mamwe ti gũgĩkũra magĩkũrĩte. No rĩu rĩ, Ngai, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Ngai agĩtũma mĩtĩ, nĩ gũtũma atũmire. Akĩaria, akĩaria, tondũ maũndũ mothe nĩ kwaria aragia. Rĩrĩa aigire mĩtĩ ĩmere mĩtĩ mĩthaka na mĩingĩ ya gũciaraga maciaro matunda rĩ, ũguo noguo gwathire. Mĩtĩ no kũgĩa yagĩire atĩ no gatagatĩ ka mũgũnda ũcio rĩ, at the center of that garden, nĩ kwarĩ na mĩtĩ ĩrĩ, mũtĩ wa muoyo na mũtĩ wa kũmenyithania wega na ũru. Mĩtĩ igana? Ĩrĩ. Mĩtĩ ĩrĩ. Rĩu rĩ, Ngai rĩ, Ngai in his sovereignty rĩ, athire akĩra mũndũ ũyũ wĩtagwo Adamu atĩrĩrĩ, akĩmwĩra atĩrĩ thĩinĩ wa kamũhari kau ga 17, tũthome hau, akiuga atĩrĩrĩ, agĩkĩmwĩra atĩrĩ, no ũrĩe matunda ma mĩtĩ yothe ĩrĩa ĩrĩ mũgũnda, tiga Matunda ma mũtĩ ũrĩa ũmenyithanagia wega na ũru ndũkanarĩe itunda rĩa mũtĩ ũcio, ũngĩkarĩrĩa ũgakua o mũthenya ũcio. Ngai akĩruta, akĩiga, akĩrehe about the power of choice mũtũrĩre-inĩ wa Adamu na Hawa. Rĩrĩa arehire the power of choice rĩ, mũtũrĩre-inĩ wa andũ aya rĩ, amwĩrire nĩ ngũhete indo iria ingĩ ciothe, tondũ twaigua atĩrĩrĩ, it is the power and the opportunity of choosing from one or more possibilities. Mĩtĩ ĩno maandĩko moiga yarĩ mĩingĩ mũno, no gatagatĩ-inĩ rĩ, nĩho mũtĩ wa muoyo na mũtĩ wa kũmenyithania wega kana ũru wahandĩtwo. And I want to say this, atĩ ngoma ndarũaga na kĩrĩa Ngai atarĩtie. The devil will never fight against what God has not spoken. Ndangĩaria tondũ ndoĩ, but once it is spoken, he starts fighting it. Koguo Ngai akĩra Adamu mĩtĩ ĩyo ĩngĩ yothe, Ngai nginya ndaririe ũhoro wa mũtĩ wa muoyo. He didn't, tondũ nĩ amenyaga the only danger nĩ mũtĩ wa kũmenya wega na ũru. Koguo mũtĩ wa muoyo did not pose any danger. Ĩto no gũgĩtũra mangĩagĩtũrire, no mũtĩ wa kũmenyithania wega na ũru, ũcio nĩguo amerire never eat of it, na mũngĩkarĩa no gũkua mũgakua. Rĩu ma nĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩũkire rĩu nĩ magĩceracera ũguo nĩ mahĩtũkaga mũtĩ ũcio makaworota. Na matiarĩ na thĩna. Nĩ mamenyaga nĩ ũrĩa nĩ mame, yes. Kana nĩ mathiũrũkire makĩriganĩrwo? Gũtirĩ kĩndũ mariganĩirwo, nĩ moĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe matoĩ, nĩ moĩ. Na rĩu rĩ, maandĩko magagĩthiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ngoma rĩ nĩ agĩcerire. Ithe ndakĩmacereire ngoma hĩndĩ ĩrĩa acerire rĩ. Niĩ ta makakorwo nĩ niĩ Adamu rĩ, o twokĩra ingĩaririkanagia mwarĩ wa ithe witũ na ũririkane. Ona gũtiarĩ na thĩna. Okay, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, no nyoka ĩkĩra mũtumia atĩrĩ, makĩambĩrĩria hau mũtu mũtu reke twambĩrĩrie hau hau ũrĩa nyoka yokire. Reke njuge ũrĩa yoigire, okire atĩ na rĩrĩ, nyoka nĩyo yarĩ na wara mũnene gũkĩra nyamũ ciothe iria Mwathani Ngai ombire. Nyoka ĩgĩkĩũria mũtumia, waigua ũrĩa yũragia, nĩ ma Ngai nĩ amwĩrire mũtikanarĩe itunda rĩa mũtĩ ona ũmwe wĩ mũgũnda-inĩ? Pastor, waria no ũhorerie. Ndaria na ũhoreri tondũ ndĩra imagine, Ndĩrenda kũ you know he's so deceptive. Seducing. He's very, Kamũgambo he's seducing. very seduce, he's very seductive, akĩhũthĩra kamwario atĩ ĩ nĩ ma Ngai, he's trying to engage the woman, arenda ku engage mũtumia igũrũ rĩa ũrĩa Ngai oigĩte na ũrĩa Ngai atoigĩte. Tacokera ũrĩa amũririe, mũtungatĩri. Amũririe atĩrĩrĩ, na ũthome na ũhoreri ũcio ũgũthomete naguo. Atĩ nĩ ma atĩ Ngai nĩ amwĩrire mũtikanarĩe itunda rĩa mũtĩ ona ũmwe mũgũnda-inĩ? No, can you see, even he has twisted it, atĩ nĩ ma Ngai nĩ amwĩrire kĩarie mũtikanahutie, mũtikanarĩe itunda ona rĩmwe rĩa mũgũnda ũyũ. Rĩu rĩ, ũmenye ngoma ũrĩa mwaganu rĩ, nĩoĩ matunda macio marĩ, they were their food, nĩmo Ngai amahete, na maandĩko matwĩra atĩ marĩ matunda mathaka, na matunda maya mathaka rĩ, nĩ mahetwo rũtha, no makĩrwo kamũtĩ kamwe tu. Imagine, out of the many beautiful fruits or fruit trees, no mũtĩ ũmwe Ngai amerire, ũyũ rĩ, ndamwatha mũtikanahutie, tondũ rĩrĩa mũkahutia na ma no gũkua mũgakua. Now I'm trying to also see the danger, na niĩ nĩ njĩraga andũ, don't engage yourself na maũndũ ũtaramenya. Kamũhari kau wathoma rĩ, ndũnera andũ nĩ karĩkũ? Kamũhari kau ndathoma rĩ, ndathoma nĩ kĩambĩrĩria 3, nĩ mũraini wa mbere. Ha, kĩambĩrĩria 3, mũhari wa mbere. Mũraini wa mbere nĩho twathoma. Koguo ngoma nĩoka na nĩamenya, na nĩ wega mũno nginyaga kũmenyaga your weaknesses harĩa irĩ, nĩgetha ũkaavoidaga maũndũ mothe marokĩra on your weak side, tondũ ngama ndagerire kwĩ Adamu, okire kwĩ Eve. Na mũtungatĩri o mũndũ nĩ oĩ ka weakness No mũndũ gake nĩ oĩ ka weakness gake. tiga arĩa matua matiũĩ nĩ karĩkũ. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ, koguo wona tarĩ ho harokĩrwo rĩ, cover it. Wanyita rĩu, koguo rĩ, ngoma ndathire kwĩ Adamu, ndiũĩ awathiĩte, ndiũĩ kũrĩa awathiĩte kũrũra, no ngoma akĩgĩa na opportunity of engaging her atĩ nĩma Ngai nĩ aigĩte mũtikanarĩe, kwaja atĩ mũtikanarĩe itunda rĩa mũtĩ o wothe thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Nake mũtumia rĩ, agĩcokia akiuga atĩrĩrĩ, nake mũtumia akĩmũcokeria atĩrĩ, atwĩrire atĩ no tũrĩe itunda rĩa mũtĩ o wothe ũrĩa ũrĩ mũgũnda, no mũtĩ ũrĩa ũrĩ mũgũnda gatagatĩ Ngai atwĩrire tũtikanarĩe itunda rĩaguo kana tũrĩhutie nĩguo tũtigakue. Mũtumia nĩ etĩkĩra engagement. Rĩu nĩ Ngai maracuka. Rĩu nĩ Ngai maracuka. Mena ngoma. Amen. Na ngoma nĩ etĩkĩra, na rĩu rĩ, Shit. nĩ aregire kũdesign atĩrĩrĩ, nĩ aregire kũdesign ũyũ nũ na mũbango ũrĩa enaguo nĩ ũrĩkũ. Koguo agĩkĩmwĩra tũtierirwo ũguo, twerirwo tũrĩe marĩa mangĩ mothe, no mũtĩ ũrĩa wĩ gatagatĩ ũcio twerirwo tũtikahutie. Nake ngoma, tondũ nĩ mwaganu na nĩ mũũgĩ rĩ, akĩmwĩrire atĩrĩrĩ, no nyoka rĩ, akĩra mũtumia atĩrĩ, nĩ maheni, the devil is a liar, the father of all lies. Matukũ moigaga hĩndĩ ĩrĩa araria maheni, aragia lugha ya kwao, no ta ũrĩa tũraria Gĩkũyũ, yani akĩaria maheni, he's so comfortable, he's so fluent, he has no guilt conscious, he's dead. Koguo we akĩaria maheni aragia lugha ya kwao, koguo lugha ya kwao nĩ maheni. And kiugo kĩa Ngai kiugaga he's been ngoma nĩ kĩndũ kĩaganu. Aya, rĩu agĩkiuga atĩ nĩ maheni, mũtingĩkua. Nĩwona Ngai amwĩrire ũguo nĩ tondũ nĩoĩ atĩ mwarĩa maitho manyu nĩ mekũhingũka mũhane ta Ngai na mũmenye wega na ũru. Na atĩrĩrĩ, ti atĩ Ngai ndamerĩte ũguo, Ngai nĩ amerite atĩrĩrĩ, mũtĩ ũcio nĩ wa kũmenya wega na ũru rĩ, mũtikanarie. Wanyita? Koguo nake agĩũka akĩongerera maheni make, akĩmera ũguo tiguo Ngai amanicaga, inyuĩ ona nĩ inyuĩ mũtanaigua. Nĩ inyuĩ mũtanyitire. Amanicirie atĩrĩrĩ, ũcio mũtĩ mũngĩrĩa mũkahana take, tondũ nĩ mũkamenya wega na ũru. Na in fact noguo maandĩko moigaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa maririe Ngai oigire rĩu tondũ nĩ makehana ta ithuĩ rĩ, now they know. Na Ngai thĩinĩ wao gũtiarĩ ũru ona ũmwe, na Ngai ndendaga makamenya ũru, endaga matũre me a perfect of his image, matũre me perfection of, tũmĩte to perfection of his own image, tondũ nĩguo amombĩte. No ngoma agĩũka na maheni. Mũtungatĩri, tondũ no tũkwenengenjaga andũ aya aitũ rĩ, he ũndũ wauga na ndorio kĩũria haha atĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ka weakness gake. He mũndũ ũrauga atĩ ti andũ othe moĩ weakness ciao. Is it true? Kwĩ mũndũ ũteũĩ nĩ ha akorwo na kawonje? No Nĩtũgete kawonje. No hinya mũno kwaga kũmenya. Tondũ kawonje gaka rĩ, kawonje gaka nĩ tuge atĩrĩrĩ, kawonje nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ handũ harĩa ũhotagĩrwo mũno. Na harĩa hangĩtũma ũhĩtĩrie Na Ngai. handũ harĩa hangĩtũma ũhĩtĩrie Ngai, tondũ ta rĩu ũguo rĩ, kũrĩ o mũndũ wĩ kawonje ka hasira. We wĩra waku nĩ kũhiũkĩrwo, wahiũkĩrwo ũkehia Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũtangiuga, gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Na maandĩko moigaga thĩinĩ wa marakara maitũ rĩ, tũtionanagia ũthingu wa Ngai, tondũ twĩkaga maũndũ maitũ marĩa maringana na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ, noguo ithuĩ tũkwendaga gwĩka. Koguo kaũgũ kana kaũhũthũ kau gaku rĩ, ti kuga atĩ Atĩ rĩngĩ thĩinĩ wa marakara, atĩ thĩinĩ wa marakara rĩ, the righteousness of God is not revealed. Koguo nĩkĩo marĩko maratwĩra tũtigatukithie. Nĩgetha Tũrĩ arakaru. tũtigatukithagie marakara, tondũ thĩinĩ wa marakara wega the righteousness of God kana ũthingu wa Ngai nduonekaga, tondũ ona ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa Ngai na nĩ wakĩhiũkĩrwo rĩ, na nĩ waruma andũ, wameta rubbish, wameta gĩko gĩothe, Na matuta. Na we waria indo iria ciothe, the righteousness of God is not revealed. That's a Mwana wa ithe great, witũ that's a Rachel great rĩ, weakness. Ũkoragwo gũkũ Seattle, Washington, aba nĩ arauga atĩrĩrĩ, true Pastor Jane, devil is the father of all lies. Yes. May the Lord increase the level of discernment. Discernment. Amen. God have mercy. Amen. Na Wanjikũ kĩa nĩ akũgeithia. Nĩ ndageithĩka mũno. That is very true. Koguo rĩ, ngoma rĩ, okaga nĩgetha ũndũ ũcio for a moment ũkaga kuona thĩna waguo, koguo ũkawĩka, tondũ mũtumia ũyũ rĩ, she didn't know. The danger, the danger she was putting herself into na muthuriwe na the whole of us, ä tondå nä mangä tå ikirie thä na-inä. Rä u koguo rä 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 nä itua må tumia å cio akuire, atuire na agä gä tua itua rä a kå heneka tondå nä ahenirio na agä kä iguithio å rä a ngoma å rä a Ngai atoigä te å guo. Na nä å ramenya kä boko kä rä a kä nene ngoma ahå thagä ra rä nä deception, na our weapon against deception, ta nä kiugo kä u Rachel ahå ra, discernment. You just need to discern the devil. Wamo discern, wa discern mũbango ũrĩa enaguo, wa discern kĩu arenda kuga, you are able to retreat, kana nĩ ũhotaga gũkĩbinga. You can resist him, tondũ wamũresist, maandĩko moigaga he will resist the devil and he will flee from you. Nĩwanyita? Rĩu koguo rĩ, nĩ wega andũ mamenye atĩ matua marĩa tũtuaga nĩ matũrehagĩra thĩna. Ta rĩu ona tondũ wa maũndũ matiganĩte, nĩ tondũ tũtikũhota gũthiĩ mũno rĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ maigana ũna rĩ, ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa marĩire itunda rĩu rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ wekire. The judgment that God had given, Ngai amerire mũthenya ũcio noguo mũgakua, na gĩkuũ kĩrĩa gĩokire mũthenya ũcio rĩ, it was the spiritual death, tondũ hau noho moranĩirwo na Ngai. Kana matiataũkirwo gĩkuũ nĩ kĩ? Nĩ mataũkĩtwo. No mũhaka Ngai angĩaririe kũrĩ o na rũthiomi megũtaũkwo. Andũ aya, reke ngwĩre, mũrũ wa ithe witũ rĩ, ũmenye andũ aya matiarĩ andũ a kawaida. Andũ aya, these are people who had a spiritual relationship with God. Koguo Adamu nĩoĩ. It was only that deception came, tondũ deception rĩrĩa yoka rĩ, yũkaga ĩkeheria ma, ũkona maheni, na maheni macio maka appear to be true. Wanyita? Maheni macio rĩ, it appears to be the truth, which is not. Koguo ũcokaga kũmenya it was a deception hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio warĩkirie gwĩka atĩa, ũndũ ũcio warĩkirie gwĩkĩka. Koguo hĩndĩ ĩrĩa meyonire menjaga rĩ, tondũ arĩa nĩ etĩire mũthuriwe na magĩkĩrĩ othe rĩ, hĩndĩ ĩrĩa etĩire mũthuriwe marĩa rĩ, the consequences rĩ ciambĩrĩirie immediately. Makĩyona menjaga, andũ motoĩ njaga nĩ kuga atĩa, na maandĩko ma nĩwaririkana moigĩte nĩ itunda rĩa kũmenyithania wega na Na ũru. ũru. Koguo rĩu rĩ, thĩinĩ wao nĩ matuĩka ta Ngai, ũguo nĩguo maandĩko moigĩte. Nĩ mamenya wega na ũru, and now nĩ mamenya kũrĩ ũru wekĩka. Now they are naked, they can see themselves naked. Rĩu no mahote kũ-distinguish wega na Rĩu nĩ ũru. mamenya nĩ kũrĩ na ũhoro wa njaga na nĩ kũrĩ na kũhumbĩrwo. In fact, na magĩetha mahuti na magĩkunĩka. Nona koguo rĩ, matua marĩa tũtuaga nĩ marĩ consequences. Marĩ Ũngĩthoma na maandĩka macio rĩ, marĩ nginya na ũrimũ mũingĩ, mehumbĩra matikonwo nũ. Mehumbĩra ona oe na nyamũ itikamone na Ngai ndakamone, tondũ nĩ ũraririkana rĩrĩa okire in the cool of the day, nĩ mehithĩte. Koguo nĩ morĩte. Nĩwanyita? Rĩu koguo rĩ, koguo ũngĩthoma maandĩko, niĩ kiugo kĩu nĩ nginya nĩ kĩmakagia. Ngai akĩmaingata mũgũnda-inĩ, amaingata rĩ, akĩiga mũraika wĩna rũhiũ harĩa mũrango-inĩ, kĩhingo-inĩ kĩa mũgũnda, atĩ nĩgetha matigacoke marĩe mũtĩ wa muoyo. Koguo rĩu nĩ matuĩka ekũĩrwo. Rĩu nĩ ekũĩrwo, tondũ nĩ mamenya wega na ũru, na nĩ moĩ nĩ kũrĩ na mũtĩ wa muoyo, na tondũ nĩ marerĩtwo nĩ magũkua, rĩu no marĩe nĩgetha matigakue. Ngai amaigĩra ocimani na rũhiũ. Amaigĩire wocimani na rũhiũ. Ngai ũyũ nake. Ngai ũyũ nĩ Takĩrĩ mwaki. Mũkari atĩa? Arĩ mũkari na maruma. Wanyita? Koguo matua marĩa tũtuaga, ndĩroiga ũguo tondũ nĩ ndĩrona kwĩna maũndũ megũtũgiria tũhote gũthiĩ na mbere, no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, atĩ matua marĩa tũtuaga oro mũthenya, matua macio nĩ ma-affectaga mĩtũrĩre itũ the longest they can. Nĩ kũrĩ matua mangĩ tũ affect for a short time, na nĩ kũrĩ na matua mangĩ tũ affect the rest of our lives. Kũrĩ matua mangĩkorwo na consequences long term yes na short na term. Short term. Haya, rĩu rĩ, ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa ũngĩthoma thĩinĩ wa gũcokerithia maathani, Deuteronomy chapter 30, ũthome 15 nginya 20, na ho Ngai akĩaria na Isiraeli akĩmera atĩ mbere yanyu nĩ kũrĩ na maũndũ ndĩraiga mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ niĩ endaga onao mahote kũhota gũtua matua ma maũndũ marĩa mangĩenda mũtũrĩre-inĩ yao. Na rĩu tondũ wa ũguo rĩ, akĩmera atĩrĩrĩ, oh hallelujah, nĩ ngwenda ũthiĩ ũthome, nĩ ngwenda ũthiĩ ũthome gũcokerithia maathani 15 20, na Ngai nĩ njũĩ nĩ egũtuĩka maũndũ mega tondũ we nĩ mwĩhokeku. Koguo maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai akĩmarĩria akĩmera atĩrĩrĩ, atĩ mbere yanyu Nĩ ndĩraiga ũhoro wa wega na ũhoro wa